na nyota Mwathani nduthaitithagia na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ngĩrĩgĩrĩire muoyo Inegerete mukuri ajike urie kwendalo wakwa mwaririria tukandigethĩ no nĩgũkorwo nĩo mũthĩni ngoro yakwa thĩinĩ muno nikujiuria uragacwo urokugio ndeire ikwendete mwonokia Jesu witũ ndiagoka na mumenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo Ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru na merire meia narua utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete no waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho Mwathani gwathani kahotwo nĩngama rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ngĩrĩgĩrĩire muoyo
moya nano Magiruga iruga mamigose Magikara de kuria na kujua Magisoka magukira kuina Asio matiake nire Jehova Matetire masokio misiri Na magithara nyama kiuragwo Iri mirongo iri na ithatu Amen, amen. Mwathani arogocwo. Amen. No atinda wega na thayo wa Mwathani. Ni na mutumia uyu wakwa Reverend Lecho ni twatinda wega na thayo wa Mwathani kuria twatinda kana tigo. Na twatinda na gikeno kia Ngai. Amen. We karibu sana utungata-ini uyu wa Mahoya Ma Hwai-ni. O haria hothe uri mwena-ini wa bururi witu wa Kenya, uri mwena wa mabururi ma nanja, mabururi matiganite. We muthuri, we mutumia, we mwanake, we mwiritu, we mwana munyinyi, we karibu sana utungata-ini uyu nigetha tutungate Ngai mutura muoyo, Ngai uri utacenjagia na Ngai uri utagarurukaga. We karibu sana gatagati-ini korutani-ini uria turi naguo Mahoya Ma Hwai-ni, uhoro-ini wa mahoya, uhoro-ini wa guthaitha Ngai, ni tuonete Ngai iguru ria maundu mothe na hinya wa Ngai witu uri iguru ritu nigetha tuhote gutungata Ngai na nigetha tuhote kwaria mugambo wa Ngai. Bata ni guthikiriria mugambo wa Ngai na kuukurana na gwitikia ni Ngai hamwe na ithui. We karibu sana ndungata ya Ngai. Amen. Na nigetha ukigeithie kanitha na nigetha tuthie na mbere. Niguo. Amen. Wow, Ngai witu alogocwo na barario muno makiria. Agocwo muru wa Ngai. Agocwo ni huda agocwo. Ndauga agocwo. Arogocwo muru wa Ngai ni njikite wega na ngoro yakwa ina kirigiriro kia muoyo wa tene na tene. Amen. Na ni honokete hwaini wa umuthi na Kristo wa Ngai ni murithi na muhonokia thiini wa ngoro yakwa. Amen. Ni twakena tugicoka thiini wa ibada ya hwaini wa muthenya wa umuthi na tukamenya ti undu wa kawaida. Ni Ngai gutigana rucini na gucemania mathaa maya. Ithe ti Ngai muro ithe witu. Amukiri ugoci wothe. Amen. Na gitio hako ni gukunyita ugeni. Karibu sana nigetha tunyitanie nawe thiini wa Mahoya Ma Hwai-ni. Na tu live on YouTube channel ya Bishop John Githire. Na uririkane gu subscribe thiini wa YouTube channel yake etagwo Bishop John Githire, na oho thiini wa fan page yake etagwo Mahoya Ma Hwai-ni na Bishop John Githire. Ngai witu ni mwihokeku na ni mutheru. Ni twakena ni tondu wa tugi wa Ngai na ni tondu wa tha cia Ngai. Reke tuhingurirwo na ihoya ni ndungata na ngombe ya wira wa Ngai Bishop John Githire. Na ni ngatho muno makiria Ngai witu gwike wega. Amen. Na kurathime na kuonekanire tondu nae no twikite kirathimo thiini wa muturire wakwa na muturire uyu tuthikiriirie no gatuika wa gutunyitirira. Na Ngai ni akuhuthirite na njira imwe na iria ingi. Hako gukorwo kinyitirira no kinguria ni andu amatiwe ni unjokagia raini ni ukoka njira una nona ndugacoke kugaga kana una nona ndu kuthiagwo na ni ngatho ni kungiririria magoche
wakwa Ngai witũ akũrathime. Amen. Amen. Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Ibuku rĩa Ngai riugaga mwendi kũmenya nĩ mwendi gũtarwo. No mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Nĩ kũrĩ andũ matangĩtarĩka. Na karĩ andũ materĩkaga nĩ ũrĩa moĩ. No ũngĩenda gũtarwo no nginya wĩnyihie. No ũngĩenda kũhĩga no nginya ũthome. Ũguo no nginya ũrĩrwo. Ngai witũ nĩ mwega nĩ tondũ nĩ tũcokanagia njĩra. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ndũmĩrĩri itũ nĩ kuga Ngai ndũkae gũtũtiga. Thĩinĩ wa maũndũ ma Matuku ma Tene 15 kwambĩrĩria 1 na ira nĩ tũrakĩingĩrire thĩinĩ wa maũndũ ma Matuku ma Tene 16 harĩa kamari-inĩ ga 9. Ũguo no gũthiĩ na mbere, tũgũthiĩ na mbere na kũhoya na twĩtĩkie atĩ maitho ma Ngai nĩ kũrũra marorũra magĩcaria. Na nĩ wega nĩ tondũ kĩu nĩ kĩraneneheire andũ aingĩ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amũkĩrio ũcio. Tũcokie ngatho. Amen. Nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ. We Ngai wa igũrũ. We Ngai mũthamaki wa thamaki. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha. We Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtindanĩtie na ithuĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ cikaro itiganĩte. No nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku nĩ watũgomithania kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV online. Twĩ haha Mwathani tũgĩkwĩra ũtũthambie na ũtũtherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga na nĩ ũtũthikagĩrĩria. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũcokagĩria mahoya maitũ. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Nĩ wega Ngai ũiyũirwo nĩ tha nĩ tondũ tha ciaku nĩ itũkinyĩrĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Gatagatĩ-inĩ ga ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ twĩ haha niĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku, niĩ John Gĩthirĩ na Reverend Lecho wa Ngarĩ. Twĩiga moko-inĩ maku Mwathani tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũhũthagĩra mũndũ o mũndũ na njĩra ĩrĩa Ngai kĩgongona kĩama ũmũhũthagĩra nayo. No nĩ thengio nĩ tondũ nĩ tũtiranagĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ tũgeragia gwetha wagĩrĩru wa kiugo gĩaku na tũkageria gwetha wagĩrĩru wa andũ aku na nĩgetha maigue mũgambo waku wa makinyĩrĩra magacenjia na makagarũrũka. Makoimbũra na makoiga Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Nĩ tũgomanĩte haha na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Tũgomanĩte nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Mũthamaki athuri aya rũthĩrĩria wone ngoro ciao, atumia aya rũthĩrĩria wone ngoro ciao, anake aya na airĩtu aya na ciana cia ngenge marũthĩrĩria wone ngoro ciao. Me kũndũ gũtiganĩte, angĩ me kũraihu na bũrũri ũyũ. Ngai kĩgongona kĩama ona angĩ marĩ gũkuhĩ. Nĩ kũrĩ marĩ mabũrũri ma nanja na kũrĩ marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Twamaiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra worurie maitho maku Mwathani. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩama maitho maku kuona mathĩna ma andũ aku arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani, na nĩgetha ũmateithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ ndĩretĩkia nĩ ũteithĩtie andũ aku. Nĩ ndĩretĩkia no ũgũthiĩ na mbere na kũmateithia. Nĩ ndĩretĩkia no ũgũthiĩ na mbere na kũmahotanĩra. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ twahoya ũtwarane hamwe na ithuĩ, na nĩ twahoya Ngai kĩgongona kĩama ũtũteithie. Ndukae gũtũtiga Ngai. Twanĩrĩra na mũgambo mũnene Mwathani, tũiga ndukae gũtũtiga. Ndukae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Ndukae Ngai kĩgongona kĩama kwaga gũtũthikĩrĩria twakaya. Jehova mũthamaki wa thamaki ndukae gũtũtiga. Twĩ mĩrimũ-inĩ ĩno Mwathani ndukae gũtũtiga. Twĩ mathĩna-inĩ maya ndukae gũtũtiga nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngoro citũ ona ikiuraga ona ikĩgirĩkaga ndukae gũtũtiga nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Meciria maitũ ona magĩtangĩkaga ndukae gũtũtiga nĩ tondũ wa roho waku mũtheru. Nĩmĩ citũ nĩ ciarĩtie maũndũ matangĩkũgocithia. Cithambie no citherie mũthamaki wa thamaki no ndukae gũtũtiga Ngai. Thĩno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ĩiyũrĩte mehia na nduma. Ĩiyũrĩte ũhoi wa mĩhianano ĩkaihũra ũmaraya na ũtharia. Ĩiyũrĩte ũitangĩki wa thakame na nĩkuo tũrĩ mũthamaki wa thamaki. Twakwĩnyihĩria mũno tũrĩ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge.
aria mari mabũrũri ma nanja na aria mari bũrũri-inĩ witũ wa Kenya tunyitanĩire nao hamwe na ndungata na ngombo ya wĩra waku Lecho Wangari ona ni ndungata na ngombo ya wĩra waku John Gĩthirĩ hamwe na Mr. Jenga Ngai kĩgongona kĩa ma producer witũ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ twagũthaitha ndũkae gũtũtiga nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ndũkae gũtũtiga nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ndũkae gũtũtiga tũthikĩrĩrie nĩ tondũ wĩ Ngai witũ Ngai wakwa mwathani wakwa ndũkae gũtũtiga itanda-inĩ ici cia thibitarĩ ndũkae gũtũtiga mĩrimũ-inĩ ĩno tũrĩ thĩinĩ wayo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũnene wa nene ndũkae gũtũtiga Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩtaranĩirie na arĩa mena maruo na arĩa mena mathĩna ndũkae gũtũtiga mĩtangĩko-inĩ ĩno mwathani ndũkae gũtũtiga ũhoro-inĩ wa mĩhianano turirikane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe mwĩhoko witũ nĩtuonete ũta tũtigĩte mwaka ũyũ mũrorete gũthira kuma rĩrĩa wĩra ũyũ wambĩrĩirie mũthamaki wa thamaki ona rĩu no twetereire kuona mawĩko na ũnene waku mwathani twagũthaitha ndũkae gũtũtiga hwaĩ-inĩ ũyũ ndũkae gũtũtiga ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ arĩa marĩ mawĩra-inĩ motukũ na ma mũthenya arĩa kwao nĩ hwaĩ-inĩ kana nĩ sapa mararĩa ndũkae kũmatiga nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ndũgatige athuri aya mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndũkae gũtiga atumia aya nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya hururia maitho maku mwathani wone ngoro citũ ũrĩa itariĩ na ũrĩa ihana no ndũkae gũtũtiga mathĩna-inĩ maya mwathani rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ rĩrĩa tũroimagara twaranaga hamwe na ithuĩ ndũkae gũtũtiganĩria mwathani rĩrĩa tũrĩ mawĩra-inĩ ndũkae gũtũtiga nĩ tondũ na mawĩra maya no tũthiagĩrwo mwathani Ngai kĩgongona kĩama no twethagwo ũtukũ na mũthenya nĩgetha tũbutwo no nĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũigua tha ndũkae gũtũtiga nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya twĩiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ thengio nĩ thengio mwathani nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa tũhotanĩire naguo nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa hinya waku ũrĩa ũrekereirie igũrũ ritũ thĩna yothe nĩ gũkũigua na nĩ gũgwathĩkĩra mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri kũgerera kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV nĩ tũkũhunjia kiugo gĩaku nĩgetha arĩa ũthurĩte no kamũra ndũkae kũmatiga Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio tũtigithũkanie na arĩa matendaga kũigua na arĩa matendaga gũgũthikĩrĩria ithuĩ nĩ tũkwenda gũtarĩkana nĩ tũkwenda kũrutwo nĩ roho waku mũtheru ndũkae gũtũtiga hĩndĩ ya mathĩna Jehova hĩndĩ ya maruo ndũkae gũtũtiga hĩndĩ ya maithori ndũkae gũtũtiga hĩndĩ ya ng'endo cia ritũha ndũkae gũtũtiga nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe hinya witũ twerekereria moko-inĩ maku twakwĩra nĩ thengio twĩtigithũkanĩtie na magongona mothe ma ndaimono na magongona mothe ma saitani marĩa marathiĩ na mbere ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twĩtigithũkanĩtie namo nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mwathani tũgakararia ũhoi wa mĩhianano bũrũri-inĩ tugakararia ũhoi wa mĩhianano makambuni-inĩ marĩa tũrutaga wĩra na marĩa matwandĩkĩte biacara-inĩ tugakararia na tugakana ũhoi wa mĩhianano tukambararia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndũkae gũtũtiga nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ndũkae gũtũtiga nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ndũkae gũtũtiga nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ marĩ tha nĩ moĩ gũtungumania na nĩ moĩ gũtira wega nĩ moĩ kũharagania na nĩ moĩ gũcokereria rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra mũno twĩ moko-inĩ maku mwathani twaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku harĩa matwĩroreire na arĩa matũthikĩrĩirie me mĩciĩ-inĩ marĩ mawĩra-inĩ marĩ mathibitarĩ-inĩ tũgĩtĩkia nĩ ahonu na nĩ ohore Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ twakũnenehia mũno na nĩ twakũgoca mũno na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 tuheo Kaka
gukena ni uri ogeragio na akahotana. Ngai witu amurathime muno muno na amweke wega. Na Ngai witu amumenyerere na amuturie. Thayu ni wa Ngai na gikeno ni kia Ngai, no tugi ni wa Ngai witu, uhotani ni wa Ngai witu. So uguo twitikitie Ngai wi muoyo, Ngai uhoyagwo na akaheana, Ngai uthikagiriria mahoya ma andu ake. Na Ngai wikaga maundu manene. Ni ndiramenya hwaini wa muthenya wa umuthi ni muthenya wa Thursday. Muthenya wa Thursday. Ni muthenya wa Thursday. Ngai witu ni mwihokeku. Ira ni turaririe uhoro uria maitho ma Ngai marorora kundu guothe. Na ni tui kuri na andu matumite ndumiriri, kuri na andu matumite message na makoiga undu ucio ni makenetie na ni magocete Ngai ni tondu wa undu ucio. Ngagoca Ngai muno, ngamenya umuthi ari muthenya wa Thursday ni tubati ni gutrust Ngai ucio, na tubati ni gutrust Ngai uyu, na tuthie na mbere na gwitikia ati kuri na undu Ngai egwika ati egwika. Andu ni matige kumaka, na andu ni matige gukua ngoro, na andu ni mamenye Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni muigua tha. Turatongoragio ni kiugo githiini wa 2 Chronicles kana maundu ma Matuku ma Tene 15 kwambiriria 1, na turacoka turarugio ni ndungata ya Ngai thiini wa maundu ma Matuku ma Tene 16. Turaingirio haria kamuraini-ini ga kenda, na ni kiugo kiraneneheire ngoro citu na meciria maitu, na Ngai areka undu munene iguru ria miturire ya andu aria maraiguire, aria marathikiriirie. Na ni hari mundu njirire kihunjio kiu ni kireranirwo muno, tondu we ni aramikire sure ni ero agithi kwira uyu nake agakora ni ero. Ngai witu ni mwihokeku, na ni wega ni tondu ni ihinda ria kumenya Ngai uria turatungata, na ni ihinda ria gutaukwo ni Ngai uria turatungata. O kihunjio kia rucini ni hari athuri ari makomentire na makena muno, na moiga matiroi marandirodio ni monekaga, matiroi ni monekaga waganu-ini tondu matiro onera ndirodi no matiroi marandirodi wenzao ri ni monekaga mawaganu-ini ta macio, na manjira oni magikena na ni mamaka, no matingenda gukorwo marira ndirodi kigio kuri andu a Ngai. Nyumba ni itigaga ciarũgamio ici, tondu matingenda kuhingirwo nyumba tondu nduramenya nu komborithirie. Monaga no menye undu uria ungenagia taru mwana wa muhunjia ni amenyekaga, niguo mwana wa mutheni ni amenyekaga, mwana wa gitonga ni amenyekaga, niguo mwana wa leader bururi-ini wa Kenya ni amenyekaga, niguo no mundu ucio muthingu ndungimumenya tondu ndakirira ri ndamenyekaga aca. Niguo uguo tu wikara ukumunyarire umutheni no ria gutigeka, niguo mbeu ya Ngai ri ni ya Ngai, na ndibatie kunyururio na ndibatie kunyararwo, na aria manyararaga andu a Ngai ri ni mahitagia. Na ni ndana kwira kana ni twanaria ona ungigathie ukore muhunjia kihunjia bathi-ini, no ngari uhoro wa mundu ngerahunjia githi ti uhoro wa Ngai wa Isiraeli, ndukanae kumunyarara ona ndukanae kwaga kumuthikiriria. Ona ungigathie thoko-ini uthikiririe kiugo kia Ngai, uigue mundu akihunjia kiugo kia Ngai, ndukanae kunyarara kiugo kiu kiroima thiini wa mundu-ini ucio, tondu tiwe urehuthira. Ndukanae kunyarara handu hothe ndumiriri ya Ngai irario, na ndukanae kunyarara mundu wothe, tondu Ngai witu niwe uthuranaga na Ngai witu niwe wamuranaga. Ni njui ni twanahuthia andu, ai ucio ni muhunjia, no ni muhunjia wa naku, muhunjia wa ngari-ini, muhunjia wa stage, ai muhunjia wa ndunyu. Ngai witu rotuteithia muno tondu Ngai witu niwe witanaga na niwe uthuranaga, na ni wega ni tondu uguo igati mundu muthingu ndamenyekaga ona thiini wa nyumba-ini yaku, ndamenyekaga ona thiini wa thoko. Na ni wamenya mundu muthingu mwe thiini wa thoko amenyekaga ni ang'eng'ereki, ni ahoi mihianano aria mathiururukaga thoko. Na ni turi thomithia andu a Ngai uhoro wa andu aya, tondu angi wonaga makiendia tutambaya, angi makiendia, no angi ni gutumwo matumitwo moke matuirie uria thoko ihana na moke momie thoko, na sana ni maregagira handu hari andu aria marutaga gicunji gia 10, hari andu aria marutaga metikitie Ngai, ketugie andu aria metikitie Ngai makigeria kumia na guthatia biashara cia andu a Ngai. No Ngai ni agututeithia
tondu maundu macio mothe ne turitaukagwo na Ngai nie gutuhe discerning spirit na Ngai witu ni mwihokeku na nie gwika undu munene. Wi karibu sana nigetha twire undu uri ungi naguo utuhaririirie na haria thiini wa maundu ma Matuku ma Tene 15 turakinyite kamuraini ga 8 haha naho 16 ni turathomete kamuraini ga 9 na nigetha tuthie na mbere na Ngai witu ni mwihokeku. Karibu sana. Na ndeka njega nigetha tukorwo twakirikia tuthii tuingire thiini wa 2 Chronicles chapter 15 turore haria kuma verse 8 kiugo kiraigana riri hindi ria Asha aiguire ciugo icio ocia urathi wa Odedi ucio munabii akiyumiriria akieheria maundu maria methahu kuu bururi wothe wa Juda na Benjamin ona matura mothe maria atunyanite. Haya reke twambiririe riri tondu ira tutinathoma hau nigetha tuke tuthiite undu umwe thiini wa 2 Chronicles chapter 15 reke nyambirie verse 1 coka twambirie gutaura kuma verse 8 ni sawa sawa nigetha tunyite tuke tuthiite. Haya na riri na bishop ni ukia tuthomera nithome na riri roho wa Ngai ni wakorire Azaria wa Odedi ugikigia nake agikiumagara agatunge Aza akimwira atiriri Aza ona inyue a Juda inyuothe ona a Benjamin tathikiririai Jehova arikaraga hamwe na inyue hindi ria ona inyue muikarite hamwe nake mungimurongoria ni murimuonaga na mungitigana nake ri onake ni ekumutiga. Kwi ihinda iraya riathirire Aisiraeli maikarite matari na Ngai uria wama na matari na muthinjiri Ngai uria wa kumaruta maundu na matari na watho wa kurumirirwo. No riri hindi ria macokereire Jehova Ngai wa Isiraeli hau gicende ni maranyita wega ni undu wa mathina maria mamakorire nionekire nio uguo ti hindi Ngai ambia gucokerirwo ni tondu wa mathina uguo na Isiraeli riria mamathirie Ngai wa Isiraeli ni undu wa mathina maria mamakorire mandiko maroiga ati nionekire nio Ngai ni eyonithanirie thiini wao namo mahinda macio gutiari thayo hari mundu uria kumagara ona kana uria kuinuka na mucii. No riri andu othe aria maturaga bururi uyu ni makoragwo ni maundu maingi ma kumanyarira to muthi na ithi tondu matigikoretwo ni maundu maingi ma kumanyarira andu gakora ni manyaririkite muno. No Ngai witu arotuteithia nao magigiikara ota mahehenje angitwo fiu o ruriri rugokirira ruria rungi ithe tutikionete ruriri rugiokirira ruria rungi na githe tutionete itura rigiokirira riria ringi niguo mandiko maroiga o ruriri rugokirira ruria rungi na itura rigokirira riria ringi githe matura matiukaniriire githe dukorete itura ria Murang'a rigiokirira itura ria Nairobi mai ni maitu na nema niguo mai ni maitu mbere gokirira matura ma Nairobi mai ni maitu na nema mai ni maitu na nema niguo Ngai toroto teithia o itura rigokirira riria ringi Ngai toroto igwirira tha na twike maundu mega ni undu Ngai niamanyarire na twithini wa kiria wa verse 6 ni twathoma turathoma riu kereka muhari kambi ni undu Ngai niamanyararithitie na menyaririko ya mithemba yothe kamuraini ga 7. No riri inyue giai na hinya amen na mutikareke moko manyu magutare nigukorwo wira wanyu ni ukaheanirwo musara. Tutikareke ate moko maitu meke ate maguta maregere tondu wira witu ni ukaheanirwo musara. Uguo narutia wira aya mararuta wira na nitureririe andu muthenya ungi muime cikaro-ini iria mari aria mekwa manyi na mawathuri na arumena ni makinyire miaka 23 mainuke nderagwo ni maikaze ni atiriri itha wa Njoki mundu rumena kinya miaka 23 ndakomaga kwene ati ukithii gukoma tu ni winyararithagia muno ukinyitie miaka 23 no ndu cio uturaga mutwe tondu njirete ndi mwana kamunyini muno. So uguo Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha twi thiini wa kamaraini gaki kamugwanja kainyanya na riri hindi ria Asa aiguire ciugo icio o cia urathi wa nindakwagararia verse 7 sorry ndaigutiho thank you. No riri inyui giai na hinya
na mutikareke moko manyu magutare nigukorwo wira wanyu ni ukaheanirwo mucara waguo tuma raiti tutikurite thiini wa kamurini ka kanana niho turi nigetha tuthie na mbere na riri hindi ria Asa aiguire ciugo icio o cia urathi wa Odedi ucio munabii akiyumiriria akieheria maundu maria methahu kou bururi wothe wa Juda na Benjamin. Oigua Asa aigua rugano ruu ri na igua mugambo ucio kana unabii ucio wa mundu gwitwo Odedi ri akieheria maundu maria methahu kou bururi wothe wa Juda na Benjamin. Ona matura mothe maria atunyanite mabururi uria wire manyingi wa Efiraimu nake agigicokeria kigongona kia Jehova kiria kiari agigicokereria kigongona kia Jehova kiria kiari mbere ya githaku kia Jehova agikieruhia Mwathani erogoco kurenovate akirenovate agigicokereria ni tondu ni iguire mugambo wa munabii uyu wetagwo Odedi na nyumba ino ya Juda na Benjamin umenya yari rugano na yari murigo gatagati-ini ka mundu uyu wa Ngai wetagwo Musa ithe tigo mandiko maroiga na nigo mandiko moigaga na kiria na riria iguire ri agiciria ni egutheria matura macio na akimatheria na agitheria ginya irima bururi ria wirima nyingi wa Efiraimu na theria bururi ria wirima nyingi wa Efiraimu ri agicokereria kigongona kia Jehova uguo na kigongona kia Jehova ni ta kia hurunjukite ona ihinda riria turaturaga ri na ihinda riria turi ri kigongona kia Jehova ni kirageirwo kiene thiini wa bururi-ini ona thiini wa matura-ini ugakoraga igongona iria iraria ni igongona ingi utarahota ku understand cia muthemba uriku kiria kiari mbere ya githaku kia Jehova agikieruhia akieruhia andu ni mamenyire ni eruhia kigongona kiriku kamuraini ga kenda gakoiga atiriri nigetha uthie na mbere nake agikiunganithia andu othe a Juda na Benjamin na andu aria maturanitie nao moimite mafururi ma Efiraimu na Manase ona bururi wa Simeoni nigukorwo andu aria metwarire kuriwe moimite kou Isiraeli ni maingihire muno mona ati Jehova Ngai wake hamwe nake. Wow. Ngai toro tuteithia muno. Iyo ni verse 9. Iyo ni verse 9. Tuthina bena verse 10. Tushokere verse 9. Tushokere verse 9. Nitwacokera verse 9 andu a Ngai na ndungata na ngombo cia wira wa Ngai tondu nyi mwe ndungata cia Ngai nake agikiunganithia andu othe a Juda na Benjamin ona andu othe aria maturanitie nao moimite mabururi ma Efiraimu na Manase ona bururi wa Simeoni nigukorwo andu aria metwarire kuriwe moimite ku Isiraeli ni maingihire muno mona ati Jehova Ngai wake hamwe nake. Mwathani arogocwo muno. Amen, amen. Yes, dina mbere moro ithe witũ. Thank you. Twithini wa verse 9 niho turi. Thini wa verse 9. Kioikaiga nake akiunganithia andu othe a Juda na Benjamin ona andu aria maturanitie nao moimite mabururi ma Efiraimu na Manase. Amen. Ona bururi wa Simeon nigukorwo andu aria metwarire kuriwe moimite ku Isiraeli ni maingihire muno mona ati Jehova Ngai wake hamwe nake. Tondu ucio makiugana ku Jerusalem mweri wa 3 wa mwaka wa 15 iria Asa akorirwo thamakite naguo muthenya ucio makirutira Jehova igongona ria ndegwa 700 ona mburi 7,000 thiini wa indo iria matahite nao magikirikanira kirikaniro gia ati nimegutura marongoragia Jehova Ngai wa maithe mao na ngoro ciao ciothe na mioyo yao yothe. Amen. No igwa riu Ngai ni aririkana muthamaki uyu na ni aririkana andu aya ake na no igwa ni ameka giko gietha
na maruta igongona nigo ni maruta haha uguo makiruta ni tondu wa Jehova Ngai ni igongona mararutira Jehova Ngai na nigo mamba kũngana Jerusalem moganire Jerusalem mweri wetatu wa mwaka wa 15 iria acakorirwo thamakite koguo gatagati-ini ka miaka ria Asha eno thamakite miaka 15 ri niguo moganie mwaka-ini wa 15 niguo moganire akuje Jerusalem nigetha mathie makarutire Jehova Ngai igongona na kiuke igati naguo muthenya ucio makirutira Jehova igongona ria ndegwa 700 ndegwa 700 700,000 ona ndegwa 700 ndegwa 700 tu ni 700 ndegwa 700 o ni ndegwa 700 o 700 sorry na buri ngiri 7,000 na magikirikanira kirikaniro giate ni megutura marongoragia Jehova Ngai wa maithe mao na ngoro ciao ciothe na mioyo yao yothe na bishop no nyire tukoro tukirora horo wa witikio na ona riri witikio wa gwitikia nwanyita ti witikio ire tuga witikio wa gwitikia tiriri ni twarikanira Jehova ni tugu witikio nwanyita mwihito cio andu mehita no magikirikanira kirikaniro gia ati ni megutura marongoragia Jehova Ngai wa maithe mao na ngoro ciao ciothe ona mioyo yao yothe tubicirie ni andu igana maracererwo ni Ngai utuku na muthenya makirorwo kana he akirikaniro kana ni maturitie ugi ure kana mwihito ure mundu ehitire mbere ya Jehova ni auturitie koguo maandiko makoiga ati nigetha turore yothe turathoma nigetha turore yothe na ria manyitane mwe na ithu karibuni sana na turarwa thiini wa 2 Chronicles chapter 15 na rutwe verse 13 ati ningi no igau ni mehita mwito ningi magitua ati mundu o wothe uria ukaga kurongoria Jehova Ngai wa Israeli ni kuragwa koragwo ona angikorwo ari munyinyi kana munene ona kana ari mundu murume kana mundu wanja Ngai witu tuteithie rucino rumuthi hwaini wa umuthi ni tone mwihoke koguo marikanire kiriko ati mundu wothe ukaga kurongoria Jehova ni moigire na ciugo cia kanua ni ugwati bishop au twambe tumureke ciugo cia kanua ciugo cia kanua ni kindu ugwati muno thiini wa mutorero wa mundu amen no igwa andu aya mamba kuga na mehita ati tugutura turongoragia Jehova na marutira Jehova ndurume ndegwa 700 na mburi 7,000 no igwa ni maruta indo icio ciothe macoka maiga mundu wothe utari rongoragia Jehova uria we mundu cio afati gwika atia afati gukorwo akiuragwo igitiguo na gikuo giki tukakirora thiini wa Genesis bishop gikuo giki ni giakorire mundu gwitwo Jacob riria ahiuhire kuga na kanua gake riria Rachel aire Ngai ya ithe na akimehitha ithe mukinyira hau amwiririe atia ati uria winayo ri ndagikue na ni amenya ni mutumia wake ndamenyaga ni mutumia wake ciugo cia kanua koguo haha na none thutha wa kuguo Rachel no ngagikinyire gwa Isaka ndakinyire kuire faraini na agithira koguo ri na nuona haha nao ni moiga ati mundu wothe wakorwo akirongoria Ngai ingi akoragwo na maundu macio mari okuo nginya umuthi na ihinda riri ciugo cia kanua mihitwira turehitira kigongona-ini ati he ni Ngai ni gutura numireire ni gutura ngwathikiire ni gutura gutungateire no mundu athia ihinda rinini na ni kiurero thiini wa thimo ati riria ukenete ndukana hiuhe kwaria niguo bishop kana riria wi murakaru ndukana hiuhe kwaria tondu muthamaki muthenya umwe ni akenire niguo kiugo kiugaga agikena muno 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 na riria akenire ri ni tondu wa kairitu karia kamukenirie ni tondu wa poem kamukenia kiuga ati ni njira kindu kiria enda gwikira no ni ngugwikira undu kiria urenda nguhe na ni ngukuhe ona korwo ni nuthu yo thamaki wako muthamaki ucio ni aheanite indo nyingi tondu nuthu yo thamaki ni kindu kinene na ni iruta inene no ni tondu wa roho wa kiunuhu ri kairitu gakiuga reke ngorie mamu kiria ngwenda gwika atia kuheo githitiguo mandiko moigaga na kenyina igwe mugambo ucio ni warekio akimwira thio kamwire
akunengera kiuga kia Johana gĩkĩihũri-inĩ gĩkiuga-inĩ ndona ndĩro ho akũnũha ũguo ona rĩrĩa gĩkeno kĩu gĩakenagwo rĩ nĩ gĩakenagwo mena ruo nĩ tondũ wa Johana gĩtũmi nĩ tondũ nĩ agiranĩtie ũhoro wa waganu thĩinĩ wa famĩlĩ-inĩ ĩyo nĩ kũrĩ maũndũ akananĩtie na nĩ kũrĩ maũndũ arĩtie na koiga matiagĩrĩire tondũ mũrũ wa nyina na mũndũ ũgwĩtwo Herode wetagwo Filipo Ngai witũ nĩ atũteithie mũno na Ngai witũ nĩ atũhotanĩra mũno tondũ thutha wa gũkanio waganu rĩ ũrathugunda mbara thutha wa gũkanio mehia rĩ handũ hokene rĩ ũrathugunda mbara nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndamenya gatagatĩ-inĩ ka andũ aya na ũhoro wa kĩrĩko kĩrĩa marĩire atĩ makĩrĩkanĩra kĩrĩko gĩa atĩ nĩ megũtũra marongoragia Jehova na nĩ ndĩrenda tũgĩe kĩrĩko na andũ aya Ngai atĩ nĩ tũgũtũra tũrongoretie Jehova nĩ tũgũtũra tũinamĩrĩire Ngai ũyũ nĩ tũgũtũra tũtuĩte matua mega na marumu gũtungata Ngai tweherie itherũ meciria-inĩ maitũ na tũnua-inĩ twitũ tũtue matua ma kũrongoria Ngai tondũ Ngai ndarĩ itherũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha makĩrĩkanĩra kĩrĩkanĩro gĩa atĩ nĩ megũtũra marongoragia Jehova Ngai wa maithe mao na ngoro ciao ciothe ona mĩoyo yao yothe na andũ aya nĩ matua mega na marumu matuire na haha no igua nginya nĩ marutĩte magongona nĩ mekĩte maũndũ manene na nĩ makũranĩte atĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ Jehova Ngai thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ rĩ nĩ gũkorwo andũ arĩa metwarire kũrĩ we moimĩte kũu Isiraeli nĩ maingĩhire mũno mona atĩ Jehova Ngai wake hamwe nake nĩ makũranĩte Ngai thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa mũthamaki wetagwo Aza na andũ makĩambĩrĩria kwĩrirĩria Ngai wake andũ makĩambĩrĩria kũingĩha mũno ũguo wĩra wa Ngai ũkĩambĩrĩria gũtheremera moko-inĩ ma mũthamaki wetagwo Aza na rĩrĩa monire angĩkorwo mũthamaki nĩ enyihia rĩ angĩkorwo mũthamaki nĩ oima njohi-inĩ rĩ angĩkorwo mũthamaki nĩ oima ũmaraya-inĩ rĩ angĩkorwo mũthamaki nĩ etigithũkania na ũhoi wa mĩhianano rĩ eyohithania na ũtungata wa Ngai wa igũrũ rĩ na andũ othe arĩa mathire kuo na mamumĩte thutha makĩrĩkanĩra ona ithuĩ tũtikuma njĩra-inĩ cia Ngai tũgũtũra tũtungatĩte Ngai wa Isiraeli na makĩgĩa kĩrĩko makĩrĩkanĩra othe na ngoro citũ ciothe na meciria maitũ mothe ona mĩĩrĩ ĩno itũ yothe ũguo nĩ ihinda rĩa andũ gũtua matua tũrĩkanĩre atĩ andũ arĩa twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus rĩ tũrĩtungatagĩra Ngai wĩ muoyo tũrĩtungatagĩra Ngai ũhoyagwo na akaheana Ngai wĩ ũhingagia ciĩranĩro na nĩ matua andũ megũtua na ngoro ciao na meciria mao nĩgetha rĩrĩ atĩ nĩ wamenya maandĩko moigĩte atĩ atĩ tũtegũtungata Ngai ũragwo ithuĩ no tũremwo nĩ kũnyita mũndũ tũthece kahiũ ithuĩ no tũremwo nĩ gũtheca mũndũ na mĩguĩ ithuĩ no tũremwo nĩ kũratha mũndũ tondũ rithathi nĩcio hũthũ ihinda-inĩ rĩrĩ na food poisoning andũ nĩ maroragana mũno na ũhoro wa food poisoning na andũ nĩ maraheana ũrogi mũno ũhoro-inĩ wa irio na ũgakoraga rĩngĩ nĩ mũndũ mũraruta wĩra nake na agakorwo nĩ aracainĩ gũkĩra ageciria no akũrage na no tũrĩrutana ũhoro wa hinya wa irio na hinya wa kũrĩanĩra na hinya wa magongona andũ managererio mairio nĩgetha magerie gũtahwo Ngai witũ arotũteithia atĩ twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus rĩ andũ a Ngai nĩ matue matua mega na marumu ma kũrũmĩrĩra magĩe na kĩrĩkanĩro kĩega magĩe na kĩrĩkanĩro kĩega na gĩkĩrũmu atĩ nĩ tũgũtũra tũrongoragia Jehova Ngai wa maithe mao na ngoro ciao ciothe na mĩoyo yao yothe ona ithuĩ tũtue matua mega na marumu nĩ tũgũtũra tũrongoragia Jehova Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru Ngai ũrĩa wĩ hinya Ngai ũrĩa ũrĩ ũhotani tũtue matua mega na marumu ithuĩ tũtikoinamĩrĩra mĩhianano tũtikoinamĩrĩra Ngai cia itete tũtikoinamĩrĩra Ngai cia mĩgathĩ tũtigũthiĩ kũgĩra mahinya kũrĩ ago na aragũri tũtigũthiĩ kũgĩra mahinya tũburi-inĩ ona tata itũ arĩa matũrerete magĩra mahinya ona cũcũ itũ arĩa tũtuĩtwo magĩra mahinya ithuĩ tũtikũrongoria Ngai ĩngĩ tũkũrongoria Ngai ũyũ tũraga muoyo Jehova Jireh tondũ nĩ kĩrĩkanĩro rĩu tũkũrĩkanĩra Ngai ũyũ tacenjagia na ũtagarũrũkaga tũgĩe kĩrĩko na andũ aya Ngai atĩ nĩ tũgũtũra tũtungatĩte Jehova na Ngai ũyũ tũgũtũra tũtungatĩte ndarĩ ũhinga Ngai ũyũ ndarĩ rũmena Ngai ũyũ ndarĩ rũthũũro Ngai ũyũ rĩ nĩ akoragwo na gĩkeno ona rĩrĩa gatagatĩ-inĩ ka mũndũ mwĩkĩte ũru
tondu ni amuheaga time na akamuhe chance ya kugaruruka na kumwira Ngai ni sorry ndekera mawihia na mawaganu makwa. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Andu aya Ngai makirikanira kirikaniro yete ni megutura marongoragia Jehova. Ni kuri maundu mogwikirwo ni Ngai no gie kiriko na Ngai wa Isiraeli ati ni ugutura urongoragia Ngai ni ugutura utungatite Ngai. Ngai uyu niwe wa kwehereria wonje rikanira na Ngai uyu ni ugutura umutungatite. Ngai uyu niwe wa kwehereria gikuo tondu uma wokue na mathiko makorwo me masatane niguo kwa ngoma ni kurikitio mathiko maku ona ni mabangio na ithanduku ni igure gwa Saitani no iguru ritikui wi kiimba rirakuona wi mundu wi muoyo na riu na iguru rigakuharurukiria hinya mweru tua matua mega makuga Ngai uyu wanjokia muoyo DICU agarura uturo wakwa na agarura muikarire wakwa na ahonia ucio niwe Ngai uria nduite matua maguturira. Ngai uyu kuruwiriire Saitani afangite mucii waku uharagane na uke moko-ini mahoi mihianano wi muthuri utunywo mutumia kana wi mutumia utunywo muthuri. Ngai ucio ni agaruranitie maundu maya tua matua mega na marumu no menye Ngai uyu niwe ugutungata na niwe ugutura utwaranite nake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tua matua mega ati Ngai ucio niwe ukurutite rukungu-ini niwe ukurutite mathina-ini agagutwara lebo iguru muno uriagire methemwe na atongoria na methemwe na nene. Tua matua ma kurongoria Ngai ucio no tue matua ma gutungata Ngai uyu ni tondu ndari hindi aricenjia kana agaruruke na Ngai witu ni mwihokeku kuringana na kiama kirio kuringirwo na kiama kirio ringirwo no riratwarana na Ngai witu. Menya ati hwai-ini wa umuthi ni matua turatua ma gutungata Ngai uyu twendete na andu aya ni kurikanira nao marikanire kirikaniro gia ati ni megutura marongoragia Jehova Ngai wa maithe mao. Makaiga agikorwo ni muthuri mukuru kana mundu munyinyi niguo mundu wanja kana mwiriga wa Sara mundu angikanyitwo na ihĩtia rĩa kũrongoria Ngai ĩngĩ akahũrwo na mahiga ni gutoga kua. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Andu a Ngai tuai matua mega na marumu ma gutungata Ngai wa Isiraeli tondu kwina undu Ngai egwika na kwina undu Ngai ararekereria thiini wa ritwa ria Jesu. Tatike tucoke hanini haria kamuraini ka hariri ga kenda ati nake agikiunganithia andu othe a Juda na Benjamin ona andu aria maturanitie nao moimite mabũrũri ma Efiraimu na Manase ona bũrũri wa Simeoni ni gukorwo andu aria metwarire kuri we moimite kuu Isiraeli ni maingihire muno mona ati Jehova Ngai wake hamwe nake. Reke Ngai wa kigongona giki akorwo ari hamwe na ithuĩ na thĩ ĩno yothe ĩigue na ĩmenye nĩ kuona na nĩ gũtaũkwo na nĩ kũmenya Ngai ari hamwe na ithuĩ na hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ na nĩ tũgũtungata Ngai ũyũ hamwe na ndungata ici cia Ngai. Andũ aingĩ matikũranaga ati gatagati-ini ka andu aya uhetwo ni Ngai woro-ini ni ndungata tondu gutiri mundu ungitikira atari ndungata na atarekereirio undu thiini wake ni Ngai aingire woro-ini ahuthire data ciake cia ciringi 10 kana 100 atari no tungata thiini wake eno tungata thiini wake ena hinya wa Ngai thiini wake na ndiretikia atiriri ni kuri no ndu Ngai egwika thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na gatagati-ini kandu aria maturigiceirie kanitha wa Ngai no uguthii na mbere na gutherema na no uguthii na mbere na kuongerereka. Kanitha wa Theophilus no uguthii na mbere na kuneneha. Kanitha wa Theophilus TV no uguthii na kuneneha. Kanitha wa andu akigongona gio thingu no theru no uguthii na mbere na gutherema. Kanitha wa Mahoya Ma Hwai-ni no uguthii na mbere na gutherema tondu andu aya ni mekuhoneria andu aya andu aya ni mekuhonio andu aya ni mekuohorwo andu aya miri yao ni yonjete no Ngai ni ekunyirotha miri no netuike migima thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Uhotani wa Ngai witu korwo ri iguru rianyu naguo hinya wa Ngai witu korwo ri iguru rianyu na turikanire hamwe na inyui ati ni tugutura turongoretie Ngai wa iguru na ni tugutura turongoretie Ngai wa Isiraeli. Saitani akiendaga na atekwenda daimono ikiendaga na itekwenda na tugutungata Ngai uyu nigetha tugocithie Ngai uria twendete na tuteithie Ngai wothingu Ngai wotheru Ngai uyu uheanaga na uraheana muoyo wa tene na tene. Hinya wa Ngai witu roge iguru rianyu tuai matua mega na marumu ma gutungata Ngai ndarekereria hinya wa kuohora meciria manyu hinya wa kuohora neme cianyu ndathiriria itanda icio
mukomete thayo na gikeno na hinya wa Ngai witu ndathiriria ngoro icio iroira ni tondu wa maruo na mathina matiganite we muthamaki wohoraga ngoro cia andu aku ohora ngoro cia andu aya mwathani Ngai wakwa mwathani wakwa ni kuri andu twina warwaru spinal cord thiini wa utungata-ini uyu ndaria kuhona Ngai kigongona kia matuini age riboti ciao ni nyumu na ikaigirirwo metha-ini ni madagitari Ngai wakwa mwathani wakwa ati no macokire micii mathie makahoneka na magakue no riu ni maruga makigongona-ini giki gia Theophilus TV na ni makora asa uria wikwe ihinda-ini riri ndaria kuhona mwathani na riboti cio ciothe cia madagitari ndacitarũrangira kigongona-ini giki thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muno wa Ngai uria wi iguru muno ndacitarũranga ciothe ndaciagithia hinya ciothe thiini wa ritwa ria Jesu gutiramakania na riboti iriku imetha-ini gutiramakania na riboti iriku mura discuss na muthuri waku tate ni ndagarũrania maundu mothe thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru ni kiriko turagia nawe ati ni tugutungata Ngai wa iguru na ni tugutura turongoretie Ngai wa thamaki witu Ngai uyu tacenjagia no tagarũrũkaga na cio riboti ciothe ciumite kusimu riboti ciothe ciumite kwa daimono riboti ciothe ciumite rutini wa magongona ma daimono ni twacihotomie na twaciharagania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muno wa Ngai uria wi iguru muno uhotani ni waku Ngai wa iguru hinya wothe ni waku Ngai wa iguru ni tondu ni uri hinya muthamaki wa thamaki riboti ciothe tuiguite itaratu favor ni twacitarũranga ni twaciharagania kungikinyanira ni twathiriirio ikuo tutigukua ithui kungikinyanira ni turaikirio mirimu tutikurwara ithui kungikinyanira ni turogetwo ithui hamwe na andu aya mwathani na mbica citu na nguo citu igatwarwo go-ini na uraguri-ini ndacitheria kuria na thakame ya Jesu Kristo na ndacikeria mwaki wa Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Ngai the na waria Ngai kigongona kia matu-ini maikagia andu aria angi cuba na makamahingira makamaikiria ira-ini ciyuire mai-ini tondu wa rebo yao yogo na uraguri ndaharagania magongona mao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo maitho maria marahotherwo ni ahoi mihianano makamurika na makamurika kuria andu a Ngai maikarite ndekira maitho maya nduma andu a Ngai matikuoneka na saitani thiini wa ritwa ria Jesu muno wa Ngai uria wi iguru muno hinya na hotani ni wa Ngai witu ndotorania ni wa Ngai witu ritwa riaku rirotugira we Jesu muno wa Ngai uria wi iguru muno andu aya ni kurikanira marikanire muthamaki wa thamaki ati ni megutura marongoretie Jehova ni megutura mainamagirira Ngai mutura muoyo na ithuĩ ni matua mega na marumu tutuite thĩno yothe na yahoya mihianano ithuĩ tuteithie no tuhotithie tondu tutikoinamirira mihianano ithuĩ thĩinĩ wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai wakwa mwathani wakwa ririkana anake aya ririkana athuri aya ririkana atumia aya ririkana Ngai kigongona kia matu-ini ciana cia ngenge aya me moko-ini maku ngikwira marithio matungate no mamenyerere na ithuĩ ni kiriko turagia nao ni kiriko twagia nao ati ni tugutura tutungatite Ngai ni tugutura turongoretie Ngai wa iguru ni tugutura twambararitie muthamaki wa thamaki twi thiini wa kigongona-ini giki gia Theophilus ritwa riaku rirotugira Ngai mwene hinya twehitha guoko-ini gwaku Ngai tugikwira ni thengio tondu ni twagia kiriko nawe ni tuguguturira ni tugugutungata na ruo ruru tuthengerie mathina maya tuthengerie mirimu ino tuthengerie cioho ici cia biacara citu kwaga gutherema Ngai wakwa mwathani wakwa tuthengerie ni tondu ni uri hinya na tondu ni twagia kiriko nawe itikira gutwarana hamwe na ithuĩ mwathani itikira gukorwo wi Ngai witu itikira gukorwo wi mwathani witu thino athamaki maretha utonga na maretha nene nowe Ngai ithuĩ turetha kiugo giaku na turamathio thingo waku wigocithie na wionanie gatagati-ini ka motonga maria mathiraga gatagati-ini ka unene uria uthiraga na gatagati-ini ga kiugo giaku kiria gitathiraga uhotani ni waku muthamaki munene wa nene ni ndagutia na ni ndakugoca ritwa riaku rironeneha twehitha moko-ini maku mwathani twehitha hariwe muthamaki wa thamaki tugikwira ni thengio Ngai witu tuhotanire no tuiguire tha ni wega Ngai kigongona kiama tuheo rwimbo
Muthigari uria mwega ni uria uruagira uthamaki na inyo tuku na muthenya nivyo heagwo thumbi arikia kuhotana thigari cia Jehova utatu mutheru rugamai na inya muhui wa coro rugamite riera-ini nginya tuhotane. Walikia kuhotana mugambo wa coro niukahuo riera-ini nacio thi na iguru igakunjucie herio thio-ini wa Jehova hindi yo gaturume niakoneka rungie irima gia Zayuni hamwe na ria theru mahotane mbara-ini kuma ituri cia thi. Aria theru niguo mahuruke namo maithori mao matuike gikeno nduriri cia thi yothe ikarira na kieha nao aria marutire mawira matuhu uria ndingi makona guoko-ini kwa Ngai na ituiro ria kioto marorio mwaki-ini. Njeru ya gikeno niyo tugatura kohu gutire kieha gutire maithori tukainagira Jesu munene wa thayu muthigari uria mwega ni uria uruagira uthamaki na inyo tuku na muthenya nivyo heagwo thumbi arikia kuhotana. Walikia kuhotana mugambo wa coro niukahuo riera-ini nacio thi na iguru igakunjucie herio thio-ini wa Jehova hindi yo gaturume niakoneka rungie irima gia Zayuni hamwe na ria theru mahotane mbara-ini kuma ituri cia thi. Aria theru niguo mahuruke namo maithori mao matuike gikeno nduriri cia thi yothe ikarira na kieha nao aria marutire mawira matuhu uria ndingi makona guoko-ini kwa Ngai na ituiro ria kioto marorio mwaki-ini. Njeru ya gikeno niyo tugatura kohu gutire kieha gutire maithori tukainagira Jesu munene wa thayu muthigari uria mwega ni uria uruagira uthamaki na inyo tuku na muthenya nivyo heagwo thumbi arikia kuhotana. Hallelujah. Ni ngatho muno makiri rwimbo rwitagwo muthigari uria mwega. Aya na ndirwa Bishop John Githiri na ni ngatho ni tondu wa gutuhoera Bishop Ngai akurathime. Amen. Nigetha ari na rithe witu reke ituturire Ngai nigetha hatikanage mundu gecokagia ngoro. Ni nyonaga Juda mundu gwitwo etagote Judas Muisikariota.
Judas ona akiruta muoyo bishop re. Can you imagine mundu uyu I imagine bishop uga flashback ukona hare mobanine na Jesu Kristo agishoka kiona atiriri obvious gishoka thirito-ine ya Jesu Kristo niguo tondu ni angiahurirwo na mahiga ndagiacokire mundu cio na peace ndari na thayo atiruragirie uguo kona atiriri uria ni Justo ni acoka ithenya-ine riako ni uria etagote Matias ni acoka ithenya-ine riako Justo ndathurirwo ni ikirio nja ureciria ni angiari na gikeno muthuri ucio ndakiari na gikeno nikio giatumire rute muoyo akiona aca ndikota kuguna ithuĩ arĩ na ithe witũ atĩ gũtikanoneke kũngĩka agĩa mũndũ gatwamũrania tũkakenyinirie kũngĩka agĩa mũndũ gatwamũrania tũkagĩa na ũgĩ tũtikana taũ kũngĩkagĩa mũndũ kana kindu gigatwamũrania tũkagĩa na ũgĩ tũtikana taũ na nĩ twohoerwo ihoya rĩega mũno ria mwihitwa wigie ati ni tugutungatira Ngai witu no thingu no theru no matter what gutira na ndukarore ati uri andu mareka wewe simama imara utungatire Ngai waku uri urenda utigane na cio kiugo gikoiga ati tukirikiriria hare tugukinyite thiini wa verse 13 kiugo gikoiga atiriri thoma 12 yatwira ati nao magikirikaniro gia ati ni megutura marongoragia Jehova Ngai wa maithe mao na ngoro ciao ciothe na mioyo yao yothe 13 ningi magitua ati mundu o wothe uria ukaga kurongoria Jehova Ngai wa Israeli ni kuragwo akoragwo ona angikorwo ari munyinyi kana munene ona kana ari mundu murume kana mundu waja verse 14 hare tu supposed to thina mbere naho nao makihitira mwihitwa o hau hari Jehova na migambo minene na makienirira muno ona makihuha turumbeta na mashoro no igo mahuire ginya turumbeta mashoro tondu maugire na mugambo munene waigo makiuga ati maugire na mugambo munene makianirira ri ni uraigua kanitha-ini kwirwo ti cokerayo ati we Ngai mutura muoyo na magacokera makauga ati we Ngai mutura muoyo makianirira riria marikirie kwihita mwihito ucio gukihuo turumbeta muno na mashoro noguo niguo turumbeta tuhuhagwo ndaguo na gikeno kira gikorwo kuria matu-ini riria raika na maithe maitũ maria matori riria monaga riria uria gacira karia turagerera mona mundu atorie niguo agerio atorio gacoka akahotana andu acio ni makenaga muno koguo Ngai witu agituteithia na kiu nokio gikeno gikoragwo na Jesu Kristo riria arona ni twatoria na nikio turera Ngai ndagatutige ithui Ngai ndugatutige to ni tutuite matua ma gukurongoria na mana uthingu verse 15 kiugo igatirire bishop ati nao andu othe a Juda nyuraigua magikenera mwihitwo ucio mehitire ni gukorwo ni mehitite na ngoro ciao ciothe ona makimurongoria no igua ati nao andu othe a Juda magikenera bishop tathomere nao andu othe a Juda magikenera mwihitwa ucio mehitire ni gukorwo ni mehitite na ngoro ciao ciothe ona makimurongoria mendete muno gwika uguo nake agikioneka nio Jehova akioneka niki akioneka nio nake Jehova agikimahe uhuruko na miena yothe mwathani erogocu andu aya mona Ngai ri mari mabururi ma nanja ri ni mekuona Jehova na miena yothe na miena yothe ni kuga atiriri na miena yothe ina yumaga ruhu thiini wa kirikaniro kiria kieru uguo miena yothe ina yumaga ruhuho Ngai torio turaga muoyo leki andu aya makuone na mamenye wi Ngai na mamenye ni uri hinya ati andu aya ni mekuona hinya na nene wako andu aya ni megutaukwo ni Ngai uria turari uhoro wake niguo Ngai wi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tukanareke tuhitithia andu aya mwathani tukanareke tume njira-ini ciaku tondu andu aya ni makumathitie andu aya ni makwendete twaruga maithenya-ini na mwanya-ini tukimenya andu aya niwe mabati
mabataritio Ngai reke andu aya mature matuite matua mega na marumu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ati na wondu othe a Juda magikenera mwihito ucio mehiti andu aria mari mwena wa Juda aria mari mwena wa Jerusalemu aria mari mwena wa bururi wa Kenya aria mari mabururi maria maturigiceirie kenerai mwihito ucio mwihitete ati ni mugutungata Ngai na riu Ngai ni ekondu ungi mweru iguru ria mwihitwa tondu ngihitira Jehova Ngai Ngai ni njira hinguraga ati Ngai ni ndarekia kiria nyitite angikorwo ni urabangite guthii gotini guthitana ni undu wa karamu gaku uratunyagwo rekia wire Ngai ni ndarekia mugunda uyu na ndigathikwo naguo ngari ino na ndigathikwo nayo nguo ici ndigathikwo nacio ni cia tuho wa tuho na ni ndagia mwihitwa nawe Jehova Ngai wikire mugunda munene thu ici ikionaga moko-ini makwa wikire nguo njega thaka uhumbe nguo thaka ina riri thu ici ikionaga maitho-ini makwa thu ici ikionaga Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguaga ihinda ni ikinyu ria tukenere mihitwe ria twihitite ihinda ni ikinyu ria tutaukwo ni mathina mangi maria turagerera thiini wamo ni maraturingiriria muno gukorwo tukiurira itura ria maru ni itura ria guthaithana na itura ria gwitana Jerusalem na itura ria gwitana iguru rikahinguka na ithu tukagia na mwihitwa niguo Ngai ni ndarekia gikire kiria kinjagirire moko-ini makwa thiini wa ritwa ria Jesu ni kuri andu mehitite ni ugukua na ni uguthina uthire no ndwikua na ithu ni twehita ni tugutura muoyo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na waria marakuoheria njira-ini aria marakuoheria nduka-ini yaku aria marakuoheria biacara-ini yaku twaharagania meciria na mibango yao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aria makuhagiria gwaku nyumba twaharagania mibango yao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na Ngai tondu andu aya ni onengeranite moko-ini maitu turi ariithi yao ndagika-ini no na ithaa riri hatirio no mwokura tiga mundu wa gwite thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Saitani nawe uthikiririe ni tondu ni uri matu na ni uiguaga mibango iri urabangira andu aya Ngai twamibangurira kigongona-ini giki thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na twatheria kigongona giki na thakame iri iraitikire mutharaba iguru muthenya barigici thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni muiguatha na Ngai witu ni ari hinya makihitira mwihitwa o hau hari mbere ya Jehova na migambo minene ona makianirira muno ona makihua turumbeta ona macoro karumbeta na macoro mahuhirwo thutha wa kurikia kuhitwa mwihitwa na makiamukira kiria Ngai arekereirie iguru riao amukirai kiria mwiririirie mundu o mundu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aria mabatarite maratathi ni mamukire maratathi aria mabatarite ciana ni mamukire ciana aria mabatarite kuohorwo mari itanda-ini ni mohorwo mamukire kuhona thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na ri ihinda rikinyio ni Jehova Jire ria kuhuha macoro ria kuhuha turumbeta thiini wa ritwa ria Jesu witu muru wa Ngai uria wi iguru muno karumbeta kahuhagwo na macoro mahuhagwo andu menyihiirie Ngai magicokeria Ngai ngatho ni tondu wa uhotani na hinya wake ihinda ni ikinyu tugathe Ngai witu ihinda ni ikinyu tuhuhe macoro maitu ihinda ni ikinyu tuhuhe macoro maitu na turumbeta twitu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai uria wi iguru muno na riri muthamaki wa thamaki tuiguirire tha Ngai tuiguirire tha mwene hinya tuhotithie gutwarana hamwe nawe tondu ni uri tha na ni uri hinya Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno ndarekereria hinya thiini wa thuria na atumia na anake na iritu ona ciana cia ngenge umarathime na ni ndiretikie ni mamukira o kiria mundu eririirie aya mekuingiraga thieta na aya mahaririirie kuingira thieta mekuingira na moime na kuri matekuingira matekuhutio miri yao na tuhiu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno atumia aria mari baward aria marohoka ndagika-ini no na ithaa riri ciana iria ibangiirwo gukua ni ndaimono itigukua thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno bururi uyu wi wothe na thi ino ii yothe mutumia wothe wi thiini wa labor ward na mo madagitari na mamatroni na manas aria matendete Ngai wa iguru ni mehaririirie kuraga ciana ici kana kwendia ciana ici toria turaga muoyo ndarugama mwanya-ini ndi bururi-ini wa Kenya kigongona-ini gia Theophilus
ngiuga thĩ ĩno nĩ ndathatia magongona mohoi wa mĩhianano ma ciana gũkua ma atumia kũhuna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ndakanja magongona mothe ũguo ihuno iria gwetereire rungu rwa iria Saitani ti ihuno nĩ andũ me muoyo macoketio muoyo nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũhonokio wa Ngai witũ ũkinyĩrĩre atumia aya hinya wa Ngai witũ ũkinyĩrĩre atumia aya marohoka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Ngai wakwa mwathani wakwa ona arĩa metereire gwĩkwo operation nĩgetha magĩe ciana nĩ ndakanja operation ici tondũ nyamũ cia gĩthaka gũtirĩ mũndũ ũciĩkithagia operation nacio itikuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ no andũ aya nĩ makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ ũguo nĩ ndakanja operation ciothe cia atumia makĩgĩa ciana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ndetĩkia ũhotani-inĩ waku Jesu Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki angĩ mateng'eragia operation-inĩ nĩgetha thibitarĩ ĩgĩe na mbeca ici mathibitarĩ macaragia na operation ya atumia nĩ ndaciagithia kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tondũ manatuĩka kĩhingo mandagĩtarĩ manatuĩka kĩhingo gĩa kũgiria ciana iciarwo ũrĩa Ngai oigĩte nĩ tondũ wa gũteng'erio nĩ mbeca we thamakaga thĩ ĩno thamaka we thamakaga mathibitarĩ-inĩ thamaka we twĩ moko-inĩ maku Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno twathiũrũrũka kona ciothe cia thĩ ĩno na twaregana na ikuũ cia ciana na ikuũ cia aciari arĩa maragĩa ciana merĩ mawodi-inĩ na arĩa marekwo operation arĩa maharĩrĩirio nĩ twakanja maũndũ maya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai hinya waku nĩ mũingĩ mwathani reke wonekane reke ũhotani waku wonekane nĩ tondũ Ngai nĩ ũrĩ tha hinya waku nĩ mũingĩ mũthamaki athuri aya marwarĩte makomete mathibitarĩ-inĩ nĩ mahona aya makomete mĩciĩ-inĩ nĩ mahona atumia taguo anake taguo na airĩtu taguo na andũ arĩa mahithaga ciana iria cionjete mĩciĩ-inĩ yao matiendaga gũciruta atĩ nĩgetha gũtikamenyeke kwao nĩ gũciarĩtwo kĩonje twaria gũkĩra gwa cionje icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru iconorithie kĩrĩa gĩothe kĩmohete nacio iria cigagwo mĩciĩ ciĩta puppet nĩ tondũ wohoi wa mĩhianano Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ndamomorera ciana ici itangĩhota kwĩyarĩrĩria kana kwĩyũrĩria mĩhianano ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno harũrũkia hinya waku na ũnene waku mwathani ũthamaki waku nĩ ũke ũrĩa tũreka gũkũ thĩ wĩkwo kũu igũrũ ũguo nyitithania igongona rĩrĩ na igongona rĩa matu-inĩ nĩgetha ũhotani wa Ngai witũ wonekane na ũtoria wa Ngai witũ wonekane twĩhitha guoko-inĩ gwaku mwathani tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na we nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 tuheo rwĩmbo Saitani ni edete ya kugarura kolodo omereria iboni tewano siana sianita ne muaine todo kwina de na monene utomereria ne kolodo como daita bo enama o poderu Negeda para yo kira Otanere siana sianyu Omereria iboni tewano Siana sianyuita nemuaine Todo kuina de na monene Otomereria nekora udo Tondo amero iyo ile
Kainoke vya koigoro Omereria imoni tewando Siana siajuita nyamwaine Wado kwena thina munene Utomererio ni ngoro uthu Negatho muno makire no tuthiete wega thiini wa Theophilus Television na nijitagwo RK na twina Bishop John Githire. Amen. Na Ngai twarogocwo tugitungataga hamwe na tunyitanagira nawe o hwaini kwambia muthenya wa Monday nginya muthenya wa Friday. Thai mwana nuthu cia hwaini nginya thaa ithatu cia utuku na uhotoka nyitanira hamwe nawe rucini thini wa kigongona gio thiku no theru kwambia Monday nginya Friday 3 am to 6 am kana thaa kenda cia rucini nginya thinashara na nituonete utugi wa Ngai naguo Sunday nitutonjaga thiini wa hema ya gitungano tugatungana thiini wa hema ya gitungano tukarianira kiugo kia Ngai kwambia thinashara nginya thaa 4 cia rucini. Na nitukenete ni Ngai nitoni mweku na nituramunyita muthenya wa rucio nitugakorwo na igongona thiini wa kigongona gio thiku no thiru tugakorwo na igongona ria gucokia ngatho muthenya wa rucio rucio ya ndigire andu makiuria ya ndingi marechere mutuika wa ngware rengi magecire tuige thaini tugakorwo mitambo-ini wa tugakorwo twi live kugo tugakorwo na igongona ria ngatho ria kwira Ngai ni wega ndukakuga ni wega haya twi haha na ni ngatho Bishop no tuhoera wega tareke tuigwe uria Asha ekire Mariko makaiga verse 16 nake Asha cio muthamaki agithengia nyina Maka nyina wa Asha etagwo Maka akimuthengia atige gucoka gutuika muthamaki mundu wanja ni undu ni athondekithitie muhianano wi thahu wa gutuo Ashera nake Asha agitemenga muhianano ucio ahandite akiuguithia thi akiuhehenja ugituika rukungu akiucinira karoi-ini karia getagwo Kidironi. 17 kaiga no riri materi ma kundu gutugiru matiathengirio ku Israeli no ona gwatuika ni uguo ri ngoro ya Asha yari nginyaniru matuku make mothe nacio indo iria ithe amurire Ngai agicitwara nyumba ya Ngai thiini no igo ni arikia kumomora kigongona kia nyina koguo ni ithe wa Asha ri mundu mwitigiri Ngai ni arikiriirie wega agicitwara nyumba ya Ngai thiini hamwe na indo iria amurire Jehova we mwene nacio ciari fedha na dhahabu ona indo ingi na riri kuu gutiga na gucoka kugia bara nginya o mwaka wa 35 iria Asha athamakire kana 35 years thiini wa ritwa ria Jesu Kristo koguo ni acokire uthamaki wa Asha wari na hinya tondu ndukiri wona kindu gikoragwo foundation yaku itwikite ati niyo foundation yaku ni akoro
undefiled bishop muthiki waku ungikorwo niguo muthahu na muthiki waku kana foundation ya mundu ni kuria waciarirwo kuria warereirwo ku warereirwo rigi kwa uko ni kwa mamu wanyu ni kwa baba wanyu gukoragwo kuri kuritu kwa muciari wa mundu koguo imagine makari nyina wa Asha no ni ahoya Ngai ya mihianano ino yetagwo Ashera nikuo yari no mundu gwitu Asha muthamaki akiminyita bishop agithie kimitemaga akimiheheja akimitemangira karuini karegetagwo Kidironi nikuo mitemangire ni toru ni arakaritio niyo na gutishokire kugia bara ringi koguo muhianano wetagwo Ashera niguo warehaga bara niguo na watumaga Ngai arakare ni uthamaki wa Asha Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muthingu tondu ni ihinda ria mundu kweheria muciari wake wa kigongona kihoi wa mihianano tondu andu ni manakorwo magithiururuka handu ni tondu kihumo giaku mundu uri ukinyitite ni tatagu mundu uri ukinyitite ni mamu wanyu mukuru mundu uri ukinyitite ni uri otuitwo ni ihinda ria gutemeka kigongona kiu kinyititwo ni mamaguo kinyititwo ni your brother kana your sister uri mukuru kigongona kiu gikuhordete uguo ni ihinda ria gugitemenga tucunji thiine wa ritwa ria Jesu Kristo ritwa riu witagwo ni ihinda riaku warahuke utherie ritwa riu uge ritwa riri ndetitwo tata na tata ucio ndiamenyanagio ria hana na ndimenyaga uria tarie ni ndatuwa ngaritwa riri thiine wa ritwa ria Jesu Kristo Asa ndamakire ona akorwo ari nyina aruthiririe kiria ki moko-ine ma nyina akiona ni uhoi wa mihianano akimenya ni ngugukararia maitu ni ngugukararia mami to tutietungata Ngai imwe nawe thiine wa ritwa ria Jesu Kristo na agitemenga muhianano ucio ugitwika rukungu ugitwika tiri ugitwika kindu gutari na agithia kiutwara haria karoine karia getagwo Kidironi uguo ri karoi gaka ketagwo Kidironi ri githe mai matiragitherera uguo noguo thakame ya Jesu Kristo iratherera ikiende guthambia ndagika-ine na ithaa riri thiine wa ritwa ria Jesu Kristo nawe ni betikira na ni watua matua mega na marumu magutuanga mihianano eno yothe tondu karoi gaka no kaigu thakame ya Jesu no njigu uthamaki wa Jesu tutirathie Kidironi turaingira thakame-ine ya Jesu Kristo na no iratherera na yetereire guthambie igutigithukania na kihumo giaku Ngai torio turaga muoyo na torio ikarire gite gio thingu na gio theru riu twi karoi-ine gaka getagwo Kidironi tureganite na mihianano ya aria matuciarire tureganite na mihianano ya ihumo citu tureganite na mihianano ya maritwa maria twitagwo na maria tutuitwo tukimatheria na tukimamura na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno magongona maria marugamaga micii itu mari mau maraya mari motharia mari mau ici mari motunyani mari mohahami mari makwambararia ngai cia bali ni twamatemenga na kiugo giki giaku ni twamatharurukania na kiugo giki giaku na twamatua rukungu na ruo rukungu tondu ni rumburaga mundu-ini akahunyuka ni twathambio ni thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno mahinya ma cucu twetigithukania namo aria mariago na araguri mahinya maguka aria mariago na araguri ni twetigithukania namo ona mahinya ma andu aria mahikete gwitu na aria mahikanetie gwitu mariago na araguri ona mayaga ithitu kana mihianano ni twetigithukania namo ithuĩ matigũtuona thiine wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twĩ karũĩ-inĩ gaka getagwo Kidironi karũĩ ga Theophilus Church nĩ thengio nĩ kũrekereria thakame ĩno thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ũgĩtũtheria na ũgĩtwamũra nĩ tondũ nĩ ũrĩtha maĩ maya nĩ mathereraga na nĩho Asa amomoreire magongona ma nyina ũguo noguo na ithuĩ twamomora magongona ma ihumo citũ magongona ma andũ arĩa tũtuĩtwo na arĩa twĩtagwo andũ ũmwe magongona ma marĩtwa maitũ magongona twarutĩirwo ma njohi magongona twarutĩirwo mogona ũragũri magongona mohire indo citũ magongona mohire biacara citũ magongona mohire ciana citũ magongona
matũikĩirie mĩrimũ nigetha tuona mbeca tũgateng'era thibitari magongona ma mothe nĩ twamamomoranga gũtekũmakania mahandĩtwo nĩ aciari arĩkũ ona gũtekũmakania nĩ a mahandĩte rĩtwa rĩa Ngai witũ mũtũra muoyo rĩrotũgĩra mũno ona rĩroneneha mũno we Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno thakame ĩraitire mũtharaba igũrũ nĩ tũiganĩte gũtũthambia na gũtũtheria na gũtũtigithũkania na ihumo citũ na gũtũtigithũkania na marĩtwa maitũ twamatheria na twamamũra na mwaki wa roho mũtheru Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩgocithie na wĩonanie athuri aya nĩohe nĩ igongona cia ihumo ciao atumia aya nĩohe nĩ igongona cia ihumo ciao na makohwo nginya nĩ marĩtwa marĩa metagwo na marĩtwa marĩa matuĩtwo Ngai wakwa mwathani wakwa hinya wa andũ aya nĩ ũhurunjũkĩte wanake aya na airĩtu aya athuri aya na atumia na ciana cia ngenge hinya wao nĩ ũcoke moko-inĩ mao ũhote kũmomora magongona ma ihumo ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nako karũĩ-inĩ gaka tũrĩ ga Kidironi nĩ kĩgongona gĩa Theophilus ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ thakame ĩrĩa ĩraria kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩyo ĩrathambia andũ thĩ yothe ng'ima nĩyo ĩratheria andũ arĩa matũthikĩrĩirie na andũ arĩa maratwĩrorera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũkĩũraga magongona ma aciari aitũ tũkĩũraga magongona ma guka witũ na baba witũ tũkĩũraga magongona ma andũ arĩa tũtuĩtwo tũkĩũraga magongona mothe ma ndĩra na mĩhĩrĩga tũkaharagania magongona mothe ma ihumo citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ thamakĩra meciria maitũ nĩgetha tũhote gũgũtungata nĩ tondũ wĩ Ngai witũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 kwaya gukorwo wi hau no wende kuhonoka cokero thutha wa kuga mwathani witu Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ndĩ mwĩhia ndahoya kũrekerwo mawĩhia na mawaganu makwa amen thambia na thakame yaku Jesũ Kristo na nĩ ngũthera andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene kuma ũmũthĩ nĩ ndatigana na mehia mothe na mawaganu mothe ndatua matua ma gũkũrongoria na mana ũthingu thengio nĩ kũhonokia ndoimbũra na kanua gakwa we wiki Jesũ Kristo niwe mwathani na mwonoke thĩinĩ wa ngoro yakwa amen ndagũcokeria ngatho nĩ amahonoka Ngai witũ magitĩre marĩithie no mamenyerere ndakunĩka andũ aku othe arĩa tuma hamwe nao na arĩa tũkoragwo twĩ hamwe nao ndamakunĩka na itu rĩa thakame ya Jesũ Kristo na rũirigo rwa mwaki wa roho mũtheru tutingiriganwo nĩ gũcokia ngatho niĩ Rachel wa Ngarĩ oro hamwe na twĩna ndungata yaku John Githiri tugacokia ngatho nĩ gũtũhe gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ andũ aya thengio nĩ gũtũhe gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa online na thĩinĩ wa Facebook na YouTube Ngai mũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twahoya na twacokia ngatho amen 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 wega wa mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani waku Ngai na yogotani roho mũtheru irogĩana na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene amen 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 yes Ngai amũrathime mũno na mũike wega na mũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai na mũikare njĩra-inĩ cia Ngai tuonane rũciũ thaa 9 na cia rũcinĩ tũkĩgĩa na igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa harĩa Ngai witũ atũrutĩte harĩa tũgeretie na harĩa tũkinyĩtie harĩa kũrutĩte na harĩa kũgeretie na hau agũkinyĩtie harĩa arutĩte mwarĩ wa ithe witũ ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel wa Ngarĩ na harĩa hothe amũgereirie kuma rĩrĩa mũĩ kuma rĩrĩa ũtanamũigua nginya rĩu ũramũigua nĩ kũrĩ na hinya na nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai ekĩte na nĩ tũkagĩa na igongona rĩu rĩa gũcokia ngatho na tũgakorwo narĩo online tũgathiĩ kĩgongona-inĩ ona kĩmwe tũgũkorwo na igongona rĩu o haha online tondũ ũguo nĩguo Ngai witũ athanĩte na nĩguo Ngai witũ atũteithĩtie Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega amen ni tumwendete tucemanie thutha wa mathaa maigana mathaa matatũ ni mathaa matatũ nĩguo rathimo-inĩ Ngai na mwĩke wega twamũkunĩka na itu rĩa thakame ya Jesũ Kristo na twamũhoera Ngai aharũrũkie rũirigo rwa mwaki wa roho mũtheru agĩrwo mwathĩra araika ake ũtukũ wa ũmũthĩ mamũmenyere na mamũgitĩre na tũkahoera meciria manyu Ngai mũtũra mwe mwarĩrie na cioneki na iroto na mĩgambo yake nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku bye bye nĩ ngatho mũno makĩria good night tuonane asubuhi amen Abiria the sonaro yunde kaini ya kiuragwo
ona Jehova mwoni anduru meifura ebwa gikena Oguo niguo gugakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari ikiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Habiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena ũguo nĩguo